Ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa Anthony Kang'ethe kuma mwena wa Nyahururu arokaga o mũthenya nĩguo kwĩmathĩra ũboco wake, ona thengia gũkorwo atĩ nĩ wĩra ũnogagia mũndũ mũno na ũrabatara hinya mũingĩ o hamwe na mũndũ kwĩrutĩra. Wĩra ũyũ nĩ ũrabatara mũndũ mũndũ ũrĩte, mũndũ mũhũnu wega, na ndũbataraga mũndũ ũnyuaga njohi. Ũguo nĩ wĩra ũrabatara ũkorwo wĩbangĩte mũno. Ndĩrenda mũndũ wĩrutĩire biũ, ti mũndũ wĩyanangĩte. Kisha waiga Ngai mbere, wĩra Ngai nĩ egũkũhe hinya no ũhote kũruta wĩra ũyũ. Kang'ethe aratũtarĩria atĩ wĩra ũyũ wa jua kali akoretwo akĩũruta kwa ihinda iraya rĩu na nĩguo mũhotithĩtie gwĩkũria mũtũrĩre-inĩ kumana na ũthondeki wa indo ta theci, mathanwa, macembe na indo ingĩ itiganĩte cia mĩciĩ. No matirio tũcaragia cia thibiringi. Thibiringi iria ciatuĩkanga ngari-inĩ nĩcio tũtinangagia na tũkaruta indo icio ciothe. Na makara nomo matũretaga down tondũ nĩ magaga mũno na thirikari nĩ ĩrĩgĩte kũmahinga. Rĩu nĩ tũkoragwo na thĩna mũno, tũhũthagĩra makara na cuma icio ngũrũ cia ngari. Ona thengia ya gũkorwo wĩra ũyũ nĩ mũritũ, tũratarĩria atĩ wĩra ũyũ nĩ ũrĩ kĩguni kĩnene kuona andũ aingĩ matiwendete ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire thoko yaguo gũkorwo ĩrĩ igũrũ na ĩrĩ na baida nene. Tũ nĩ kuga kwĩra anake mawĩra ti atĩ gũtirĩ mawĩra mekuo, nĩ gwĩtigĩra twĩtigagĩra mawĩra kana gũconoka, ĩhĩ wĩra anga ĩhĩ wĩra ũyũ nĩ mũritũ, arata akwa mekuga atĩa. Rĩu niĩ ndiroraga mau, nĩ ndoraga kĩrĩa ndĩragain kuma wĩra ũcio. Wĩra ũyũ wa jua kali nĩ wĩra andũ aingĩ matahĩmbĩrĩtie kuona nĩ wĩra wa kũnogia mũndũ, no kũringana na aruti wĩra aya nĩ wĩra wĩna kĩguni mũtũrĩre-inĩ mũno makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ ona hinya na arĩa marenda gwĩkũria mũtũrĩre-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.